Kamĩtĩ ya BBI ĩkĩũmbwo thutha wa ũiguithanio gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, yeranĩire gũka na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũire macoketie bũrũri wa Kenya na thutha, makĩria ma ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, ungumania na ũgai wa keki ya bũrũri. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiũrũrũka kaunti ciothe 47 ĩkĩamũkĩra mawoni ngũrani kuma kũrĩ ikundi itiganĩte, muoroto arĩ gũtigĩrĩra o mũkenya nĩ agĩa na mweke wa kũheana woni wake wa gũteithĩrĩria gũthondeka bũrũri wa Kenya. Kamĩtĩ ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũheana riboti ya icunjĩ 9 iria ikoretwo ikĩrehe ũgayũkanu gũkũ bũrũri-inĩ. No ũrĩa thikũ irathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria cia riboti ĩno kũrekererio, noguo ĩrathiĩ na mbere na gũtura mwatũka gatagatĩ ka ateti, amwe makĩmĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩhĩta kũregana nayo kaimana. Mimi nitasoma, lakini pia at the same time nitapatia all Kenyans waweze waipate, waisome. No na ĩtarĩ ĩrarekererio, mwena ũrĩa ũraregana na riboti ĩno ũrauga kũrĩ na mendekithia marĩho matekũguna akenya, na arĩa maramĩnyita mbaru makoria kũgĩa na ũmĩrĩru nginyagia riboti ĩno ĩneanwo kũrĩ mũingĩ. Let us just take time to go through it together and to come out with good things that can make our country even better, more united. Wale watu ambao wanakosoa BBI, kulikuweko nafasi ya kutoa maoni, walikuwa na nafasi na kila Mkenya alipewa nafasi ya kutoa maoni. Si tutasoma kama iko maneno yetu ndani, si tutapitisha? Kama iko kombokombo, si tutanyorosha? Ama ni aje? Tuko pamoja? Kuje North Rift asikie sisi watu hapa Eldoret na North Rift, asikie shida zetu za chai, mahindi na maendeleo ya North Rift. Aende South Rift asikie shida za watu ya South Rift, ama namna gani? Gatagatĩ ka icunjĩ iria ihiũhĩtie ndereti nĩ mogarũrũku megiĩ ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mwahũ ũrĩa ũraregana na riboti ĩno ũkiuga kũrĩ na mũbango wa gwethera atongoria amwe iturwa, na arĩa angĩ makiuga kũrĩ na mũbango wa kuongerera ihinda rĩrĩa president agĩrĩirwo nĩ gũtongoria. Ili tuweze kumaliza ile chuki ambayo iko katika taifa letu na ubaguzi ambayo iko ya ukabila. I was quite happy to hear the president announce in Sagana when he met his Mount Kenya team that he supports the creation of the position of prime minister. This is what we supported. And that's what our parliamentary system is all about. Tutaangalia hiyo kama hiyo katiba mtaka kuleta ati sijui ni ya kujipea madaraka, wengine wakitaka ku extend term yao. Tenda wema, tenda wema. Tukiona hiyo maneno yote iko hapo ni ya wadosi, tutaambia wadosi waende nayo kwenye. Lakini kama BBI ni kutafutia watu wengine madaraka, ukubwa, viti, sisi tutasema sorry plus mutio. Hatuko kwa hiyo laini. Kama haitusaidii tutaiondoa haraka iwezekanavyo na haitatufikia mashinani, haitatufikia mashinani. Mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto nĩguo ũronekana kũrarakwo makĩria nĩ mendekithia ma gĩcunjĩ gĩkĩ, gũkĩoneka ta Ruto arĩ mũtino-inĩ wa gũgatunyũkithio gĩturwa kĩa ũpresident kĩrĩa erĩgĩrĩirwo gũkahũranĩra mwaka wa 2022. Yule mtu atakuwa kiongozi wa serikali lazima achaguliwe na hawa wananchi directly. Watu hawataki maneno ya kuchukua wabunge kama wale tunaonanga wa NASA huwa wanapewa pesa kwa choo. Na huyo mjamaa mwingine ametuambia ati iko tsunami. Sasa huyo mtu ya tsunami ndio tunamwambia sisi hatuna haja na tsunami. Wewe kama ni mtu ya tsunami, sisi tumeambiwa na rais tunangoja tusome. Rais hajatuambia tungoje tsunami. Tsunami ni kitu ambao ni kama ni fujo, ni kitu ambao iko na mabavu, kutumia nguvu. Siku imagine ya kwamba BBI ambao tunaambiwa ni ya kuleta watu pamoja, ni ya kuambiwa ni tsunami. Ũnyitithania wa kaunti ituĩke icigo 8 cia wathani nĩ gĩcunjĩ kĩngĩ ateti marauga marekwĩra gĩgũtũngio ũregani mũnene, tondũ wona gĩakinyanĩra mĩeke ya ũtongoria yahota gũkundera na koguo ateti karũndo morwo nĩ iturwa ciao. Ripoti itatolewa, tutazungumzia na baadaye tume maalum itatengenezwa ndio itengeneze kitu inaitwa draft bill, katiba sasa ambayo italetwa kwa wananchi kupigia kura. Your Excellency, hata tukitafuta suluhu, from where I sit, I pray and I hope for the sake of this country. We are not even considering or imagining that we will have a referendum between now and 2022. Ngũĩ cia thutha wa gĩthurano na mũgayũkano wa kĩũteti nĩ gĩcunjĩ kĩngĩ BBI yagĩrĩirwo nĩ kũheana mendekithia ma kũrehe kĩhonia, na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩonanĩtie mwahũ gatagatĩ ka mbũtũ ya mũnini wa president na mwena wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Batoni ya Ruto ikiuga atĩ gĩthomo kĩa moimĩrĩra ma Kibra nĩ kĩonereria atĩ mbara cia thutha wa gĩthurano itigũthira na ihenya. We want to see kwa BBI, how is BBI going to address that problem ya mwenye anashindwa uchaguzi, mwenye anajua hata 2022 atashindwa, na mwenye anamshinda tunamjua kana mtimuwe. Hiyo itapita na tunatarajia pia italeta amani katika uchaguzi wetu wote. Tunataka amani, hatutaki baada ya uchaguzi watu wetu waende Hague. Ungumania, wĩigĩrĩrĩki, kwaga mũthutũkanio na ũrũmwe nĩ mamwe ma maũndũ mangĩ marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno, na ona gũtuĩka matikoretwo makĩarĩrĩrio mũno, wona riboti ĩno yarekererio kũringana na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno, onacio ciahota gũtuĩka kĩambĩrĩria kĩa ndereti ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, o mwena ũkĩgeria kuonania wega kana ũru wa moimĩrĩra ma riboti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.